no horo uyu makiria. John Mbadi do swear that the evidence I shall give before this committee. John Mbadi eranĩire atĩ wona atuo minista wa kĩgĩna egũtigĩrĩra Akenya nĩ mamenya mathirĩ mothe marĩa bũrũri wĩnamo na atigĩrĩre ngombo ciothe nĩ ciahũthĩka tabarĩra-inĩ iria ibangĩirwo nĩguo kũnyihia wanangi. We must work on linking projects to loans. We cannot borrow loans for general budgetary support. Oho no endekithĩtie kũhũthĩka kwa mũtambo wa kĩrĩu gũtigĩrĩra mathirĩ mothe marĩa thirikari ĩrĩhaga ene kandarathi nĩ marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga mũtambo ũyũ ũgũtigĩrĩra arĩa maruta wĩra mbere nĩo mamũkĩra marĩhi mbere. I will make sure that we have a system in place which locks anyone who attempts to pay a new bill and ignoring an old one. The system can lock you out. So that first in, first out. Kuona ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ yateanĩirio, Mbadi atarĩirie atĩ akĩndirwo ta minista egũthingata kũrũnga rũhonge rwa ũngania wa magoti na njĩra ya gũthondeka mũtambo mwerũ wa gũtigĩrĩra marima marĩa mbeca ciũragĩra nĩ mathingwo. Look at the system that KRA is using at the moment. It needs re-engineering. Custom duties, we are losing a lot through smuggling, through counterfeit products, because we don't have a system. We don't have a system that is foolproof, a system that can help us manage some of these tax leakages. Mbadi augĩte ona thengia ya gũkorwo arĩ mũmemba wa ODM na Azimio, kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza na Azimio nĩ kĩmwe gũtungata mũingĩ wa bũrũri na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ekũruta wona akindĩrwo. How are you going to marry these different thoughts of bottom-up economy and what you believed in? You participated in manufacturing another economic manifesto. Bottom-up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. The Constitution and the PFM Act, which will guide my conduct in office, if approved. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.